kambuni imwe itagwo Gillette ya kuri America ne yakirire ikiyuria atiriri ne atia tungiongerera thoko itu ne atia tungi expand our market medagia tunyoi makendia indo cia beauty kuri America makiyuria muno makigieka makiuga atiriri ni turenda kwenderia Arabu tondu Arabu matienjaga nderu imatienjaga nderu na matiarira maundu mau ma beauty makoragwo tu na macuiri manene manene muno riu mwarabu uri ekire ri athire mabururi metagwo Indonesia athie Indonesia ri akiriha adverts cia goro muno TV ni riu kona mundu ni athie gym ni ejetwo wega ni smart ni aranunga wega makianjia kuga kugathiriria nyamu yetagwo Gillette Gillette I think changes you or whatever yani magika adverts cia ri njega muno makonania mwarabu kumite na kuria githakaini yagoka agatuika mutheru you know yani magakuonania we in another new design ni ukio yarabu ni medete otheru muno riu nona makima introduce ati ungieja na kanyoi kau ka Gillette ni gukorwo I mundu mutheru mo ni gukorwo I mundu mutheru muno riu ni undu wondu uyu ri arabu aingi muno makianjia kuyeja so you can imagine kodo ta Indonesia gwesiria ni kundu kwina andu milioni ta magana meri riu andu acio makianjia kuhuthira tunyoi turiku twa Gillette riu thoko yawe kinene ha muno riu majiriria Indonesia magithirio ngu nginya Saudi Arabia na kanyoi kauga kiendia muno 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 kwoguo ni kuo ndirakwira atiriri riria urenda ku expand market yaku riria ureciria uri ungiongerera thoko ri ringi ukaroraga kundu kuria kwina andu ona matari mahuthira ki matari mahuthira kindu giaku ta kanyoi ta kau no igwa riu we ndungiakirire weciria mwarabu ni we ku target no riu we mamu target mathi mathondeka advert thaka muno muno TV ni anyway wetagwo motivator ni guteithagia kwendia indo ciaku ngienda kwendia indo no ujaririe tu ciikire ha TikTok no anyita no bado ndiramwirire ngienda kugura ngari njega ni ngoragwo ndi in association na kambuni itagwo Prestige Kiambu Road ano ndikimwenderie 0722 733 882 Gillette enda uangalie hiyo story nigetha twivundithie tuhiga makiria cheers.